Kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Gaitheri Kiharu ni kwa igongona ria mathiko ritabanĩirio mitaratara ya unduire wa Agikuyu ikirumirirwo ikinya gwa ikinya. Mwaria thutha wa mwaria makigathĩrĩria Kiiru na kuga uria arari njamba na kwihotha gwake hari gucaria kihoto waragania na kurugama na umagitetia njama cia ungumania thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a. No wega Ngai akiri orokuo niwe oi gitumi gia kurehe mbembe thi ino na no oi maisha make marahana gatia no ndina ma ukirora uria abungira mokite nima ni uira muiganu ati ndiarendetwo ni othe nawe ungigathurwo tuike nawe urithia kuina rombo rungitiga rwa mundu uria uguthurite Wanjiku ukoragwo hano andu acio koguo nyende kuga mbembe arari njamba na arikia gukua rio njamba na ndanagwagwa. Ni undu wa itũmi ici atongoria maroria bunge ya bururi kuhitukia watho uria watwarirwo bunge ni seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata akiendekithia kigina kuri thirikari cia matura kigayagirwo wondi itiganite. Ti kihoto ngiciria mbeca ciothe cia county cigatwaragwo handu hamwe neke ona wondi ya Gaturi, wondi ya Kiiru, wondi ya Gatanga na Kariara at least every financial year ikamenya ni mbeca cigana yaheo na nikio ndokete na riciria riu. Our MCA wanaumia because hiyo bill iko ya ward equalization. Kiiru alikuwa anapigana nayo sana. Kama Kiiru angekuwa na ward equalization fund, angekuwa na pesa kama mheshimiwa Ndende. Hamwe na atongoria angĩ megwĩkinyĩtie nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro na Sabina Wanjiru. Mwathoma kĩrĩkanĩro kana hau ndauga vasi ĩyo nĩ mũkuona Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora ona rĩrĩa mwecimi wathiĩ na ndĩna mana ti itherũ na ndũgamĩte mbere yanyu ndĩ mũndũ wanatigwo nĩ mũciari wake baba Ngai nĩ akũmũhe thayũ. Ati no tuhote guteithĩrĩria andũ aya tondũ andũ matigaturirikana na indo iria nguo iria twehumbĩte mũno. Ũngĩria andũ aya matingĩririkana mbembe arehumbaga atĩa hihi kana ngari iria aratwaraga. No andũ matiriganagĩrwo ũrĩa watumire maigue kana nĩ kũmarehera maĩ kana nĩ barabara kana ikĩro ingĩ itwĩkaga ciatha. Tukatae katakata. Wewe kama unataka uturudishe kwa siasa duni ya kuleta tension ya kikabila, wewe ni mugoroki. Hatutakikani tukubali kitu kama hicho. Mbembe arakuire ari na ukuru wa miaka 47. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaitheri Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.